Kuringana na mwari wa nyina na mwikuirwo David Kariuki maratindanĩtie wega na famĩlĩ yo mũthĩ wa ira, no gwatuka we areinukira atekũmenya maũndũ nĩ mekũgarũrũka na macenjie thutha wa ndagĩka nini. Mũndũrũme ũyũ aroragire mũtumia wake ũrohete nda ya mĩeri 5 hamwe na ciana ciao 2, gũkĩrĩkana kahĩĩ kamwe nĩ karageragia kũmũthaitha atige gũkagera ngero no ndanakahonokia. Jane Muthoni atũtarĩirie ũrĩa aramwĩrire aranĩrie na mũtumia wake, no kũringana na ngucanio iria ikoretwo mũciĩ-inĩ ũyũ, Muthoni arauga Kariuki aronekaga arĩ na meciria maingĩ marĩa atanenda gũtarĩria mwari wa nyina ona thutha wa kũmũthingata kwa ihinda. Alipopima akaambiwa eti ni pombe amekunywa nyingi ka dilute damu yake ni kama maji sasa imeshuka mpanda mpaka kwa akili. Athiĩte na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa Kariuki aramwĩrire arare gwake, no thutha mũtheri arericũkwo na aramũingata, no akauga thutha wa kũinũka nĩ aramenyithirie nyina ũrĩa maũndũ matariĩ, no macoka gwa Kariuki ararega kũmahingũrĩra ona thutha wa kũmũthaitha kwa ihinda. Kidogo sijui aliambia bibi yake waingie ndani walale ama ndio vipi. Mimi nikainuka, nilikuwa nataka kuzunguka nikaangalia mlango wa nyuma kama umefungwa. Nikienda hivyo ndio nisikia bibi yake amemuuliza eti nini, na ndio nikasikia. Oho augĩte mĩeri mĩnini mĩhĩtũku mũrũ wa nyina nĩ eriga kuonekana agĩthĩnio nĩ meciria na agĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa onekire arĩ na thĩna wa mũtwe, gũkũ famĩlĩ ĩgĩtarĩria ũrĩa maramũthaithĩte eitũrũre kĩrĩa kĩ ngoro, ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũngĩrahoreririe marakara na gwĩthema gũtabania ngero ĩyo. Alipopima akaambiwa eti ni pombe amekunywa nyingi ka dilute damu yake ni kama maji sasa imeshuka mpanda mpaka kwa akili. Mamawe augĩte makoretwo makiunanĩra njũng'wa na famĩlĩ ĩno magĩetha kĩhonia kĩa ngũĩ, ũndũ ũrĩa ũtarakoretwo wakinyanĩra, akiuga matireciragia mũndũrũme ũcio no akinye handũ ha gũtabania ngero. Nikamuuliza vipi unasikiaje? Akaniambia sasa ana neno ile ndawa alipatiwa sasa yu mzima. Una neno? Akaniambia ana neno, anaanza atakufanya kazi, na aliendelea na kazi. Akaendelea na kazi mpaka jana niliposikia ya mwisho. Alikuwa on medication, lakini siwezi atielezea in details shida ni nini. Maybe sasa the medical report atatuelezea, but hapo mbeleni najua amekuwa na shida. Okay, tuseme ni family issues, kuchapana sana. There has been issues of fighting. They used to beat the wife seriously. Munini wa kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro nĩ akindĩrĩte ndeto ĩno, gũkũ agĩtarĩria mũndũrũme ũyũ nĩ arĩkĩtie kũhingĩrwo ceceni ya borithi ya Kiritiri, agĩetereria kũhingũrĩrwo thitango rĩrĩ nayo mĩĩrĩ ya atatũ acio ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ. Hapo bibi yake akapiga nduru. Akarudi akapiga nduru ya pili. Ndio tukaanza kung'ang'ana vile tutaweza ingia kwa hiyo nyumba. Hatukuweza. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.